Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Kurehagira programu yaku Ndatu Mai na ngwiraga programu ino igukinyagira kuma guku mwena wa Thika itura rigwitwo Ngoigwa kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Muthenya wa umuthi turathie na mbere na kiugo kiria twambiriirie thikũ cigana na hituku na topic ikoretwo iri digiri no ciure, digiri no ciure. No uria itarire ndoriganirwo ni ati digiri kiari kindu kimwe kia utonga uria wakoragwo ku mahinda macio mari kou ta uria hihi umuthi tungiuga mundu ena migunda na manyumba na makari na maundu manene mundu ucio ni mutongu. Mahinda macio na miaka iyo mundu ena digiri na ngamira ciari signs ya utonga ati mundu ucio ni murathime. Uguo uyu ni utonga wa muthuri fulani ugwitwo Kishu worite tondu digiri ciake ciora ni utonga wake wathie na agathinika muno na aka request murio na ngombo emwe mathie magaciethe na tukoretwo tugiuka na rugano ruu wega tukirutaga maundu meri matatu no muthi ndirenda gutari gute mahinda tuthie haria twakinyirie hindi iyo ingi. Twakinyirie hau ha ati ni mathie kwi mundu wa Ngai na mathie na kindu guthie kuona mundu wa Ngai na moririria njira na monio no verse 14 of chapter 9 of 1 Samuel kirikaniro kiroiga atiriri, they went up to the down, and as they were entering it, there was Samuel coming towards them on his way up to his place. Adhikiria verse 15 yurerauga, now the day before Saul came, the Lord had revealed this to Samuel. About this time tomorrow, I will send you a man from the land of Benjamin. Anoint him ruler over my people Israel. He will deliver them from the hand of the Philistines. I have looked on my people, for their cry has reached me. Digiri no ciore na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndigiri ciora mwene cio akoragwo na thĩna mũingĩ mũno na kĩeha kĩingĩ mũno na maithori maingĩ mũno na gũtetia Ngai kũingĩ mũno. Ndigiri ciakwa cingĩũra atĩa? Ndigiri ciakwa cingĩũra nĩkĩ? No tathikĩrĩria, ndigiri no ciũre, no gũkorwo rĩrĩ he mũndũ Ngai aretha, he mũndũ Ngai aracaria. No nginya ndigiri cingĩorire nigetha ithe wa Saũlũ athagathagĩke meciria atũme mũriũ na ngombo magethe ndigiri na nigetha arĩ rĩethero-inĩ rĩa ndigiri acemanie na mũthĩnjĩri Ngai, acemanie na mũndũ wa Ngai ũrĩa warĩ amũrute level-inĩ ĩrĩa arĩ athiĩ level-inĩ ĩrĩa Ngai endaga. Okangũrĩa atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, ti hingo ciothe ya gũte kĩndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnegena, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtetia Ngai, tondũ indo imwe ciacio itũragĩra kana itwehagĩrĩra nĩgetha tũrĩ rĩethero-inĩ kana icarĩrio-inĩ rĩacio Ngai atũnyitithanie na arĩa makuĩte kĩrathimo gitũ, kana Ngai atũnyitithanie na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũkĩrũkithia gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na rĩkorwo Ngai akũhe gathĩna kana ibataro rĩgũtũma ũgethe kana ũgacarie mũndũ wa Ngai, tondũ mũndũ wa Ngai rĩ ndakwĩra akoragwo na solution ya mathĩna marĩa mothe ũragerera. Makinya meririe atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria. Saul answered, he handũ aramera ũhoro wa ndigiri ndũkamũmakie, icio already nĩ nyoneku. Tathikĩrĩria verse 20, amera atĩrĩrĩ, as for donkeys you lost 3 days ago, do not worry about them. Ũguo ndigiri tirarĩ na thĩna, nĩguo aramera ũhoro wa ndigiri ona matimwĩrĩte, aramera ũhoro wa ndigiri iria mwateire thikũ ithatũ thiru rĩ itikamũmakie. They have been found, and to whom is all the desire of
of Israel, tanda hau nĩ aramwĩra ũhoro wake. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, ti ndigiri ciarĩ ciũre, no he mũndũ wabataranĩtie, he mũndũ Ngai arĩ na bata nake. Na mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, tondũ arĩ mwana wa gĩtonga, niĩ ngwĩciria ndaumaga nyũmba. No gũkĩratuĩka kĩarĩ kĩmũndũ kĩarĩ na hinya na kĩraihu wega na gĩthaka kĩihũrĩtie kĩna icoka. No nginya akorwo nĩ kĩmũndũ gĩikaraga kũu mũciĩ wĩra wakĩo no kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na kuoya gũkorwo onawe ndũkinyĩrĩkaga na ndũngĩkinyĩrĩka na ũngĩtua gwetha ũndũ ũngĩetheka, no rĩrĩa wĩnaga challenge nĩ ũhotaga kumĩra, nĩ ũhotaga gũthiĩ, nĩ ũhotaga kumagara. And let me tell you, ti hingo ciothe cia kũnegena, hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kĩndũ gĩakwa kĩũrĩte ndĩ rĩethero-inĩ ngĩgĩcaria, tondũ kuoya gũkorwo he handũ Ngai arenda nginye, he mũndũ Ngai arenda nyitithania nake. Ngai nĩ arenda gũcenjia status yakwa kana yaku we wĩ rĩethero-inĩ kana icarĩrio-inĩ rĩa kĩu gĩaku kĩũrĩte. Ndigiri no ciũre, ndiũĩ ndigiri ciaku nĩ kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Haha he mũndũ ndigiri ciake nĩ ciũrĩte na ndigiri ciake nĩ wĩra, ndigiri ciake nĩ biacara, ndigiri ciake nĩ mbia, ndigiri ciake nĩ mĩgũnda na indo iria ingĩ ciothe ciĩtagwo ũtonga kana irehagĩra mũndũ ũtonga nĩ ciũrĩte. Na ingĩ anyu mwĩna kĩeha, mwĩna ruo, mwĩna maithori. Ona kũrĩ ndigiri ciao nĩ arata nĩ mamorĩire, kũrĩ ndigiri ciao nĩ partners, nĩ mũthuri, nĩ mũtumia, no nĩ morĩte, nĩ mathiĩte, nĩ magũtigĩte. Ũgatigwo ũguo wĩkonotete, wĩna kĩeha, wĩna thĩna, wĩna ruo, na hihi ũgĩtetia Ngai. No ndoka gũkwĩra ũũ, ndigiri no ciũre ona gũtarĩ ũru, ndigiri no ciũre ona gũtarĩ mbara, ndigiri no ciũre ona gũtarĩ mũthiro waku, no ciũre hena gĩtũmi kĩa Ngai. Thikĩrĩria Saũlũ erwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel, amwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Samuel rĩ nĩ amenyithĩtio nĩ Ngai ta ira atĩ rũciũ thaa ta ici he mũndũ woka agĩetha ndigiri. Ũguo ti ndigiri ciarĩ ciũre na thĩna ndwarĩ ndigiri. Ona rĩrĩ makinya gwĩ Samueli merwo atĩrĩrĩ, ndigiri cianyu itikamũmakie, nĩ nyoneku na ciĩgwĩtha ũguo, tondũ rĩu ũrĩa ũrarĩ na bata nake nĩ anyitĩka na nĩ oneka. Na maandĩko makauga mũndũ ũcio wa Ngai ũgwĩtwo Saũlũ rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩake rĩa gũcenjerio status. Agĩtiga gwĩtwo mũriũ wa Kishu, akĩambia gwĩtwo mũthamaki wa Isiraeli. Waya ũkorwo gathĩna kau ũragerera nĩ gagũgũcenjeria status. Ũtige gwĩtwo o rĩtwa rĩaku riki, ũtige gwĩtwo o ũguo wĩtagwo tu, no status yaku ĩcenjie na rĩtwa rĩaku rĩcenjio na rĩgarũrwo na ũndũ wa tha cia Ngai. Angĩkorwo nĩ harĩ ndigiri ũtete, niĩ ndoka ngwĩre ũtige gũthĩnĩka na ũtige kũmaka. Angĩkorwo he thayũ ũtete, angĩkorwo he gĩkeno kĩũrĩte, ũtige kũmaka na ũtige gũthĩnĩka. Kĩrĩa ũrabatara no gwetha na gũcaria mũndũ wa Ngai. He ndũmĩrĩri mũndũ ũcio wa Ngai ahetwo ĩgũkoniĩ, he assignment ĩhetwo Samueli nĩ ũndũ waku. Erĩtwo rĩrĩa mũtumia ũcio arĩũka, rĩrĩa mũthuri ũcio arĩũka, rĩrĩa mũirĩtu ũcio arĩũka, rĩrĩa mwanake ũcio arĩũka, ũrĩmwĩra ABCD, ũrĩmũitĩrĩria maguta atuĩke kĩna, ũrĩmwĩra ũũ akinye hana, athiĩ hana, eke ona atuĩke kĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega na Ngai agũtungata. Na kĩu gĩaku kĩũrĩte na ndigiri icio ciũrĩte ciage gũkũmakia rĩngĩ, ũmenye kĩrĩa ũrabatara no mũndũ wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku akũhe direction. Ngai arokũrathima na Ngai arogwĩka wega. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, amũkĩra ngatho na wamũkĩre ũgooci. Kiugo gĩaku nĩ makĩhinya, gĩtũũraga muoyo tene na tene, na nĩ kĩrehagĩra andũ aku ũteithio na muoyo. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtũma kiugo gĩkĩ kĩgarũre ngoro na mĩĩrĩ na meciria, ona mĩtũũrĩre ya andũ aya othe manũmagĩrĩra, ũmakinyĩrie wega na ũtugi waku, na wĩtĩkĩre gũtũma tha ciaku imarĩre. Weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen and amen. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.